Twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Ndundu ya athuri ĩrokire barabara-inĩ ya kuma Zambezi kũhĩtũkĩra Kahuho kumĩrĩra Kĩng'ero kũrĩa yambire kũmĩhinga na yathĩnjĩra mbũri ya rangi ũmwe gatagatĩ-inĩ ga barabara arĩ ta njĩra ya kũmatha ũteithio wa igũrũ kũgacĩrithia ũgitĩri wayo mbere ya mĩhang'o ĩingĩhĩte. Ĩtie barabara ĩno nĩ ũkũmĩrathima, ndĩgũtuĩka mũtino na gũtirĩ mũndũ ũkaiga ũi, atumia matikaiga ũi, athuri matikaiga ũi, anake matikaiga ũi, ona airĩtu matikaiga ũi. Barabara ĩno mĩrathime. Nĩ igongona rĩbacagĩrĩrwo gũkũ atumia na anake makĩigwo keheri-inĩ nao athuri amũre magĩita njohi ĩkĩrongorerio kũnina mĩtino ya barabara na ũtheremu wa itũra rĩrĩ. Athuri a kĩama tũkoragwo na itemi rĩnene mũno tondũ ithuĩ tũhoragia ngoma mũno na tũrutaga igongona rĩa thakame, tũgathĩnja ngoima, tũkoiga thakame ĩyo nĩyo ĩgũthiĩ ti thakame ya mũndũ. Ũguo andũ arĩa mategũkorwo makĩnyita mamenyage atĩ ũhoro wa igongona rĩa thakame rĩho nginya kĩrĩkanĩro-inĩ o tũrũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro. Nĩho tũthĩnjire ngoima nĩgetha ĩkue ũru wothe wa bara ĩyo, thĩna wothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ kuo, na nĩkĩo tũkaga tũrĩ athuri a kĩama tũrute igongona rĩu. Ũguo ũhoro wa kanitha na ithuĩ tũkĩrĩ oro hamwe. Igongona-inĩ ta rĩrĩ, mbũri ya mbere ndĩhutagio amu ĩrĩkanaga nĩ ya Ngai na athuri mamĩcina nĩguo macokaga kũrĩa ya kerĩ na gũkenanĩra makĩria nĩ tondũ wa igongona rĩao gwĩtĩkĩrĩka. Mũisiraeli ndarĩ atiganĩria mĩtugo yake, na nokĩo wonaga Mũisiraeli ona angĩhĩtwo nĩ Mũpalestinian ndarĩ ahoteka, nĩ ũndũ Ngai nĩ akoragwo e nake, na nokĩo ndĩrenda kuona ciana ta ici tũrona ti haha twĩ nacio ciothe, ciangĩ itume thutha na tũmonie ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha nao rũciũ rwao rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra rwitũ rĩu, tondũ rwitũ rĩu nĩ rũthũkĩte nĩ ũrĩa mũthũngũ harĩa atũtigĩire, no ithuĩ tũgũthondeka wao nĩgetha Ngai nake amateithie ũkĩre hau. Athuri aya maugĩte atĩ tabarĩra ta ici na njĩra nene nĩ cirarahũra matũra na magongona ta maya no gĩcunjĩ gĩa gũcikũngũĩra. Na bara ĩno mũngĩona ũhoro wayo, although ĩrekĩrirwo grade C, nĩ tũrenda ĩkĩrwo grade A, tondũ bara ĩno ĩgũkorwo a very busy road. Ĩnyitanĩtie Transnational Highway ĩrĩa ĩ Zambezi, na ĩkanyitania Western Bypass ĩrĩa ĩ harĩa Wangigĩ. Bara ĩno ĩkoragwo ĩ a major link, nĩ ĩrĩgeraga ngari nditũ, nĩ ĩrĩgeraga, nĩ kũ communication ya bara, na nĩ ĩgũtũteithia mũno. Bara ĩno tondũ yumĩrĩte harĩa hetagwo Kĩng'ero rĩ, ĩtuĩke ya kumĩra nginya itũra rĩu rĩa Kĩng'ero, na ĩcoke yumĩre ĩgerete ĩno ĩgathiĩ handũ hetagwo naho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kahuho, Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.